Mukiri mwega mwiroreri witu ni njitagwo Jojo wa Kamau the rich uncle in town na niga gitwo muhia wa maigi the newest dad in town na nitukana tamana muthenya wa muthi na nitwacokereria gicunjini kiria tu itaga ino niyo podcast itu njeru na tumetaga ino podcast ire yagia ritwa na tukoretwo twina shughuli kidogo nyingi no twagicokereria yes akiwa muhia niwe the latest dad in town na the rich uncle in town no akimenya ukigua dad umenya na shughuli kana mwana ritaru no rakuheire kana ni self acclaim self proclaim ayo retire mona ateroreri ritaru ni rega na muthuri uyu shokereria guku niguo na ndi kiumia gyaku kiambiriria atia kiumia gyaku kiambiriria wega ta wega gucira mundu rothiriria haya ni arona itugikarite ta andu akenu na ndikiui richest uncle murona aikarire riu ni gutuika rich atia na ni ndie gutuika the newest dad murona kujikarire atia mwagitekera guthie na mbere mugitwiraga kuu mena wa comment section anyway na ntwakira ni gucokereria haringi na kwina maundu maingi muno tukote kumulika muthenya wa muthi megie entertainment ya Ugikuyu na makiria mothe maria marakihanika thiini wa bururi wake maria mothe mathiite na mbere gutumuka na gututhuka guku anyway nie ndi sawa maundu ni mega fiu wira tugithiite na mbere kuruta hera kambuni ya wendia migunda itagwo Excellent Homes Jojo ngwiraga mundurume ataragwo na investment ire investite ni taito riu we richest uncle in town ndi urarugamia na ki ndina taito igire no wega kwira atiriri uyuke nginya kuria kwa Excellent tukwenderia kuria mwena wa Mature cirambiriria ni 50 by 100 irambia ngiri 150 kinya ngiri 300 icio ti beca richest uncle agiaga na kuria taito ni urona no ndu mwega na migunda ya matu tito eno ndu mara momorerwo na guku ni migunda tai na macini nitague ni individual ngedia mugunda yakwa ugatemegwo riu plot niguo ni kundu kuretwo Kivadini Masinga bypass gukurite muno bypass yo kuigira mwena igukumiriria Masinga ukamwena uyu ngiri irakurehe riu bara eno ya Garissa Road no ni town ni ya Matu tuhe namba thogora ni mufacirire namba ya screen ino iragera ha screen ini no gikota ina ciothe no yo kire na ciothe the rich uncle atawona pesa iko gikota ya ciothe rari ha 30% balance ukari ha kwa mieri itandatu itikira kumacirira haria Sunfred Business Center mwena wa Ruiru tuko tukigithia twi hamwe niguo na ni wega we uturoragira hau na wina kaundu ngienda hihi kugathiriria nona ha thutha handu ha ruthingo hau no tukoragwo tukiiga bana yaku na tugakorwo tugitariria hihi nginya kugweta na thogora ni mufacirire ndikira kuhura namba ici iragira hau the wa screen o tugithiete na mbere riu tugukorwo tukimulika maundu matiganite muthenya wa muthi na wa mbere tugukorwo tukumulika horo wa gikukia muhiko coke twarie ciigie igongona ria cukura Nairobi tondu ni igongona rirarehire maoni matiganite muno na undu ucio ngwa ci tugukorwo tukimulika ngucanio iria ciumirite thini wa kanitha wa Idi niguo coka hitu kimulike kweja Idi muno kanitha wi haria mwena wa ni Juja na tiko macambia no nikuranyitanite kidogo tukumenya atiriri nigikiriaga ringi thini wa kanitha niguo tugiturorete ndeto icio ciothe na tukiambiriria haria ndeto-ini ya the late Muhiko thaici ni the late kindu kia mbere na ni wega hihi gutuma ndumiriri cia rabi kwi family arafu tukirio hau ri Muhiko ndi umuririkana na rwimbo ruriku ni rwimbo ruri ngucia dana thikiriria na ngarumenya ni ruru rwa unga rwa mutu tondu ndirikana okire na ruo muno na ini ni ngucia ndari primary ona ndari primary na kiro ina hindi yo ri ni kwari na thina muingi muno bururi-ini wa mutu na ngucia ni rio mutu wagite goro ntigo uri ugite thaici no o mwaka mutu no ongagire ndio mutu ri wakinyite igana ngucia wari igana o mwaka 50 kuma ciringi 50 riu ndio ni rio koinagwo unga thaici we 250 nariko thaici kwagia Muhiko wangi matutire rwimbo mauga tutithire muno ngadine horo wa mutu onari ona ukigwa gwicoka igana ona ndu gwitwo uria cukura hari uri na kande eno igitagwo atia na muigai Muigai Junior tai wa Ngari ikirai
tengera studio ini riu kuria maigirire rumwe rwa unga rwa mutu ona mutu kiumete na tax na igoti na ni ukuona ona andu kiria andu mareragia ni riri hindi no ngiguire muno ta muigai wa Njoroge ni amakuine na muhiko maini horo wa unga na andu ndereti iri rakiriho ni ati muigai wa Njoroge hindi githurano ni aririe ni ni horo wa unga na akiarie muno horo wa mutu na maguta no ndagike no hihi ni kiambita gwikira akirete ki tutikiwe gitumi yake gwikira no tukihoe onake agikota hi gukorwo akingirira undu ucio aingirira ndeto iyo ariko no koni rwimbo thiko icio ni akuhaniriirie na andu aria makiri haria metagwo the ruling class ni amakuhiriirie muno akorwo agitwaririria no economy tutekujajire economy to ya Kenya ithukite ona mabururi mangi gwithi bare dikora kuria cia economy muno to ndi economist takwaria kaundu itaramenya hurwo no mundu to muhiko ni ndi murikanaga na ruburu rwa mutu na hena karwimbo kangi kaina gwatiriri gekiragwo gicicio ruburu rwa makagia ma ruriko no ina gwatiriri akorwo tiwe sijui rarikana kejuwe ndi ne ina gwariri mutumia murogi riu ni matuine no riu muhiko ni waktage ngai oka ukerwo ni wekirwo na nona ukauga ni maheni ukirwo reke turore mwaria ma warikana ukonio gicicio ria wekire mwaria maruti gicicio riu ni gicicio na kayo gwa gutukonio riu riu boni maro ro twikirite guoya ni ndie kana mwiro wi hari riu ni rwa gwikira guoya riu twendagiria guoya muno niguo nginya tukahera mehi na riu ona ndereti iri ku kana undu ri urathi na mbere ndagika ino ri wigie gikuo kia mutigaire muhiko andu ni mareyuria horo wa mathiko andu ni mareyuria hi ni kigo githire na mbere mundu witu muigo ya Njoroge ni akirutire ndumiriri tutiuria tugicoke kudo ni undu wake tukire no kuri maundu maingi marathi na mbere no mundu witu Karangwa wa Murani arekererie ndumiriri na akiuga kwina muthenya wa gatano ni Friday no ikirikuo ni gwakona na memorial service haria Blue Springs na memorial ino ni kuririkana kana hihi ugerie kumuteithiriria na guteithiriria family gitira family ukorwo kuhurukia mundu na hihi ndeto tarakote tukimenya kuringana na ndumiriri ya mundu gito Karangwa wa Murani ni ati mutumia wa muhiko nake ni the late onake ni ahurukite mbere thaici ngwiciria ciana nicio ciho na no wega kahinda gaka ri tono akigwa ni ciana ciekuo ri tugitikira kumanyitirira muthenya wa Friday ngwiciria tugakinya ni tugathie Blue Springs na ni mone gakora live hi platform ini citu akonde akora live ni tugekira video na tugekira namba tugote gukinyitirira family iyo nigetha makihote kuhurukia our legend muhiko a befitting send off to ni legend na mundu gutura uririkanite wa mbere gukorwo hi akirwirira rwiriro rwitu na kurwira ona bururi wothe horo wigie mitu horo wigie economy ya bururi na ngwiciria ni atiga gituge kinene thiini wa music industry ya gikuyu na ari njira ingi ya kuririkana ati na kumenya wini ni urihaga wini ni urihaga tiga ni mundu hihi agithii uguo aga okay ni guthia ukagia maundu maingi but music has money no andu ingi maina ajigwa makiuga atiriri make sure you have a day job ona ko ni uraina wako na wira ona Jesu ni ahunjagia na ari carpenter uguo make sure wina kawira na riu kawira gucia makiuga kawira makao makiuga investment ona wira jojo turutaga wa kamera tukwenda ona wa ikona investment arafu ndeto ini yo ya muhiko ri ni wega we mwiroreri wi hau uriri kana mundu witu Jojo wa Kamauri andu metige gwitikira guthikiriria information kuma kundu kuingi ni mundu athiete Blue Springs akahura mbica akauga gutinokwo na ni macaka muthenya wa mbere you know ukigia information ku nje ndugetikire gugithikagira information cio ndaga wiro we wiki na mundu akoragwo akimenya ati mundu wothe oyagwo wakumemerekia kuri mundu mangi tukorwo tukihithirira na gugu he family te wirarira ni wandika wauga gutina thio you know it's bad we call out inyo murako eto mugika story yo tina uru no tugiko tukiri careful tukimemerekia ndeto ici tugithii mbere topic iyo ingi kogama iwe kamera yaku ndaga bako ni rashuti kone hingite muone uru ngirona giutheri niguo ni turathi wega yani sawa haya igira to no cia idi ngoja kima yako hivi ayo na podcast ino tugikihuragira handu hothe tuikara thaigo na viti ziko ya kuye tu itume mani tondu riu there is no other way, this is your full time job ngina that it watching tuthibera haya no ndo idia stikere
Yes, so kiuma hau ri mundu gwitwo Jojo wa Kamau ri kana the richest and in town. Ona areta the richest na nginya gacoda ndagiuka nako kari haro ya Eri twerie mbere ri ira iko na thigithigi kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Thika Road niguo na Thika nĩ wega tũgwete akiri guko na tone ndeto rakiumĩrire na video twina cio ri na cio andu kumeka kuretwo St Luke Ruiru ni juja kana Ruiru anga ni Ruiru ni Ruiru kwa na thigithigi atumia hena atumia marari na function fulani na function ino ri iratuika hita gutharario ni atungatiri ni kurakenyitania tondu kurakinyire nginya handu maroyanira mathanwa ni Ruiru na turona nginya mutumia mwe akiuga matukuaga atia niguo uguo ni kuranti kaundu kaira ni kaundu gakoretwo gagithii na mbere kanitha-inĩ na ka video ko da post hare mwena Facebook ndine andu ingi na mahokire go comment muno na imwe cia comment ile cirakiriho ni kuyuria tiriri kigithiaga na mbere thiini wa kanitha ucio ndigutida ngikigweta kanitha ucio no hau harogire atiriri he mundu mwaugire ati all churches are corrupt. Jipeleke kwa Mungu wewe mwenyewe. Take yourself to God. Maoni makundi ni mariko arafu ri turi hau ndeto-inĩ iyo ri kindu kira ngenirie ri nona ga video ko ora kigiaga na negative comments hari andu marauga atiriri iyo turi aidi na tuikaraga uu ona ru marakenaga ru kwina violence koguo ni kaundu gakiyumiria oro muthenya me I'm proud to be of AIPCA na sisi tunakaanga hivi uwe matirona undu mugeni ni kuligana na uria ndirona ni riri ndikuwa ni kumanyita no no wega riri he ciugo mundu gwitwo Reverend Ben ahunjire kiuga ati ndi hothe wathi kanitha-inĩ kuaga meciria kuaga hakiri ciaku kana meciria na hakiri ciaku wasiga hakuhi na ati wathi kanitha-inĩ ukamenya atiriri ndathi kuhoya mwathani no gugikinya handu ni gukiumira mbara ri mwiri gutimuri na mwana mugongo na Jesu ukuriga ageria kuriba uguo kiuga atiriri hindi Jesu athite aikora matuite hekaru kiria thoko na niho oire rucamio akimacamuranga na kuria idi ni tuthuranagwo muno ona ngirora video iyo wega ri ni ukuona ona ti ni undu ngwiciria moi wa video ndanagwitwera maundu mothe kumanisha hekaru kathite na mbere ngwiciria ni kurari na mathanwa tondu mathanwa maraneirwo no tutinakionio mathanwa makionio na hiyo ni discussion hii kana ni discussion nditu ndu ukoretwo kuo na dimenyaga ni kigithia na mbere mundu gucithiria wega no mundu wa idi tumurehe haha aturi atiriri niki kiria kingi ni uira no koragwo hoi niki ni andu acio makoragwo hihi mendete violence na kanitha wa independent no ngirikania wa formirwo miaka-inĩ ya I don't know the exact year no wa formirwo wa riri kugeria no igoretwo independent it's an independent church niguo giukite Catholic goka ACK riu idi ya formirwo ya riri no ukorwo ugifuata beliefs ciaku tugeko wi mugikuyu na no urafuata ukristiano nikio itagwo independent ni andu riu hihi riu andu aria makoretwo ma embracete guku Africa na ukristiano hau niho idia formeirwo iki embrace like culture ciothe no andu idi haria mwe tumwendete tutiramuhura na no mugitwandikire hau mugitwire na ingine makuga atiriri aingine makwandika haria ta riu hari mundu ngi urandikire haha uguo ndikwenda kugweta muno no araugire atiriri maundu maingi ni horo wigie leadership wa kanitha angine ngucanio cia utongoria aingi ni makwaria ni andu maragweta muhothi maundu maingi mariku ni mariku no mamwe ni macio ni mamwe ma maundu maria hihi ngwiciria andu aya marageria gukorwo hihi makirwira no ino ni ndeto turiaragia ni ndeto tuthia na mbere na kumiaria ni kuronekana atiriri matigo tiga kurwa matingetiga no ngwiciria solution ni rakionekire tondu bishop ni agethire kanitha ucio ni troni na marakiguana na ngwiciria muthenya wa kiumia Ngai agigiteithia ri tuoke ni mekuiga thayo tugathi kanitha-inĩ ucio wenda tugathie iko ndingigira kanitha tungituhuru ona tuwe hau ri ene mundu andikire atiriri riu video-inĩ no ni ndacite handu andika auga ati ona kĩora Reverend Ben aumire guko ndikwaria muno njiro dikia tutiye no turi hau ri muthenya wa Sunday Reverend Ben hari no ngiri atiriri ni wega riu makanitha manine uhoro ucio riu wa utene ati ni wega riu
muhothi pastor akaria na shirika niguo ndikana igure ndeto yo niguo marugaga niguo araugaga niguo cia undu ucio ni arie na ururu muingi muno na itagwo machungu maingi kuona atiriri ona to muhaka uteithia shirika to nginya na to muhaka ati uthii gurira shirika ati mutu to ria Red Ben ereka no itikira atiriri mbeca icio cirahothwo ri ona iko ni ukuhe gicunji gia 10 uthii utwarire ciana cia ndigwa kana uteithie mutumia uteithio kana ona Sunday morugire atumia akuru ko kugira na kegwa atiriri kuma kanitha mamwe ati kuri athuri makoragwo haria mbere acio makoragwo magitawa kanitha ucio ndi kana hena video kai haha ero wekira haha akiuga horo ucio kuri na makanitha mamwe makoragwo athuri ucio maikaraga haria mbere acio ni mamenyaga muhothi wa hothwo 10,000 milioni imwe muhothi ukugano na njira ino neno koguo ni agire gukomithia horo ucio na gukomithia ndeto makiria na kuona atiriri he athuri ndikuga uria arametire no riu hari athuri fulani acio magithagia nginya pastor thayo na maikaraga haria mbere nio mamenyaga kuhothirwo bia cigana ni bia cigana ikurio kana igayanwo pastor na ndahunjagia nginya na freedom kanitha-ini ndikio kana ndeto icio ni ikoragwo kuo na guciria ona directio tukiingira thiini wayo muno turikire ri undu wa mundu gwitwo Red Ben gukorwo akiheana mutu na gutiri mundu tari mahitia na gutiri mundu hitagia ndu maramujaji mu na makauga okite it's a business ni biashara na o mundu ni ari past yake no reke ngwire guti undu mwega ta guteithia mundu oro muthenya nego ukora no wahe mundu mutu no wahe mundu gia kuria no mundu gia kwihumba mundu ucio ona guturaririkana icio andu marenda riri tangible faith ndoka haria ndi murwaru ri tiga kuhoera hone kiu mbeca icio bataire hone ri like we have been seeing mundu ta pastor Ben agika hena mundu ta Karangwa wa Muraya agika riu tuge we murwaru ni ndoka ndakumba moko ni ndakuhera ndagutigana murimo wao ndigioka ndi muhutu jojo ngurendere ndi muhutu obi kuhoera ndinahuna ngurira mutu haria kana ngurira irio haria so thiko ici gucia andu ni marenda tangible like tangible faith kindu mangihutia ti horo wa kwirwo nigwa Red Ben akiuga ati thiko ici maundu makuhirwo microphone ni mathire ati kugaragario ni mahetuku ni mahetuku andu thiko ici marenda tangible faith na faith ni gwitikia na kuga atiriri nie ni nguhona kana nie ni ngukorwo hana o na ukiwe uri hau ri handu wa gweta uhoro wigi Karangwa wa Muraya na muthenya wa kiumia ni ekire kiundu andu ingi matarigire no irekite kiundu kiu ni ambite kuhurwo muno ni andu online ni kurumio na endeke gwire guti undu mu utakuhurwo online bare ndiko ije wete mundu atwarikiire hau agaturuma aturumite uru ni aturumite uru ni tukwenda twire mashabiki itu atiriri nimwe mundu akiandika comment ri ni amenye ona ithi turi andu na ithi tugeragira mamwe na akamenyaga we richest uncle ni am na newest dad urato heart feeling so mumenye ona ithi tukao tukiona comment icio na turi andu ndona gariu andu makiariria mundu gwitwo Karangwa wa Muraya ari kuria igongona ria bita wa Gatanga na makamuria ndugithi gwa cukura ndugithi kunyitira cukura no kwaria mari Karangwa ari wira ndangiatigire wira abiathi no moka angerikire wira uyu umwe ni gwacoke henya nigetha athi ucio ngi na no wega kumenya ati magongona maya ari mokanire muthenya umwe na mari kundu kumwe bahati njigane ati mari hamwe ni umire haraka agiuka riri ringi na no wega kurigana to Karangwa Muraya wa hurirwo bara muthenya ucio ri ungiheria uposti guku ri ona indo ni mundu gwitwo waru ino apostite ria bita comment yako no kuruma na maru ngana kuga mutingithi kunyitirira cukura na undu uri wangenirie ri andu mokire magongona mothe ndona mauma guku makaigira magoka guku uinyu mukimenyaga ndeto ciene makiria ukiro ria maracimenya aria maracimenya mukamba mugeko ria ndona koragwo ni matunyitangira na njira nene no monekanaga no monekanaga tario makoragwo makimenya uyu agirwo guthi igongona riri ndagirwo guthii mundu ageni ira ndakorire mundu live TikTok handu akiuga atiriri ati we no wagiuka riu no wandika comment hau na coincidentally muthenya wa ira niyo YouTube itumaga tubesa riu amwiri atiriri we ni uka wandike comment na wandike bio no nona mweri 21 ni no ndamukira ka email we ukomukira ki na comment yo yako you're not gonna receive anything ugo no wega tubacanagirire guku nenda-ini mukenda guturumia ri ni tutikuite mona mugongo tuthia tugacokia na nguririkanie sorry
muthenya umuthi tuikarite haha uguo twi kundu guthaka muno guku gwitagwo Ruiru Rainbow Resort na tuikarite haha tuli ni handu hena kiharo kiega ugikorwo hihi wina surprise ya mundu waku wina uhiki kana igongona ringi ugikorwo nario wenda gutabania no uke guku Rainbow na ni handu hega hakirite haha uguo oho nguririkanie wanjira swimming pool ikuo kana ni githana gigwitikiria tukugera hau uguo mena swimming pool njega irio ciao ni njega biũ hena ngũkũ ng'ombe etagwo ki ndigũmĩta ng'ombe ciothe irio yani beef oya kwĩna ng'ombe nĩ mũkawa mũthaka mũno ciothe ciĩkuo ona nĩ cindagũthĩrĩria kana ndĩrona kwĩna event yathii na mbere ya Equity. That's a corporate event. Ũgĩkorwo wĩna corporate event wĩna birthday, baby shower, uthoni aco thoni ndũngĩũka gũkũ. I mean ũhiki ona uthoni nĩ ũrathiĩ garden maũndũ macio mothe irekera kumahurira kuhitukira thimu ino ragera ha screen ine marore thini wa social media handles marore social media ciothe ndiye kana nigutekeria hure kimenyithia kingi kihure turi haha ri hera kambuni ya wendia migunda itagwo Excellent Homes jojo ngwiraga mundurume ataragwo na investment ire investite ni taito riu we richest uncle in town ndi urarugamia naki ndina taito igiri no yake kwira atiriri uyuke nginya kuria kwa Excellent tukwenderia kuria mwena wa mature cirambiriria ni 50 by 100 irambia ngiri 150 kinya ngiri 300 icio ti beca richest uncle agiaga na kuria taito ni urona no ndu mwega na migunda ya matu titeno ndu mara momorerwo na guku ni migunda itai na macini itague ni individual ngedia mugunda wakwa ugatemegwo riu plot niguo ni kundu kuretwo Kivandini Masinga bypass gukurite muno bypass yo kuigira mweno igukumiriria Masinga ukamwena uyu ngiri irakurehe ru fareno ya Garissa Road no ni town ine ya matu tuhe namba thogora mu facirire namba ya screen ino iragera ha screen ine no gikota ina ciothe no yo kire na ciothe yani the rich uncle atawona pesa iko gikota ya ciothe rari ha 30% balance ukari ha kwa mieri itandatu itikira kumacirira haria Sunfred Business Center mwena wa Ruiru tuko tukigithia twi hamwe niguo na twacokia ngatho nyingi ngwicio muthi tuko tugitirihira hau we kambuni we hau haha mutigetikira haikaragia uguo niguo tikira ikurehe bana cianyu haha thogora ni mubacirire no kokiaraniria na ithanie mundu gwitwo Jojo namba ni ciragera hau screen ine menya umuthi ngwicia tukurikiria hau rucio tukaririria ki na kaire turikiriirie ri tumaririkanie tariki 18 tariki 18 November entra matwara kuria kundu gwitagwo Hell's Gate ni igurigania tariki 18 wakorwo kuria mwena wa Hell's Gate na kambuni ikoragwo Naivasha Hell's Gate turugamirwo ni kambuni ya Zunguka Africa na tukamatwara kuguo tumacerie na post eno nakiona haha uguo thogora witu ni mubacirire wega kirio ngika no kuhura namba eno ikiri haha kuhura namba ya screen ine and also Zunguka Africa ni makoragwo maigubangira on a vacation hotel bookings maundu macio mothe megie ugendi na tour cia Dubai ngenda guthi Mombasa Diani Kilifi ko guothe ndugetigire kumahurira namba ino iragera ha screen ine ukorwo kibuka holiday yaku ni tha istorete December kwa no book na family yaku na kwena ka package ka wazazi kwena ka package ga ciana couples on a singles kama ndugu wetu George Maundu cio wetu maikarite wega riu ngucio tukurikiria hau tucemanie muthenya wa rucio na tukoge rucio tukaguka tugacemanio haha the same time same location tutago muhea maingi na tuma na ninji tago Jojo wa kama the rich uncle in town na the newest dad in town. Until the next time, bye bye. Shalom. We love you.